Kameme TV. Yukia geithi mwireri wa Kameme TV haria hothi uri miaraho ya umuthi ni mahinda mega tuko tukinyitanira nawe thiini wa NDURUMENI matura-ini tumenya ni maundu mariku marathie na mbere makihanikaga icigo itiganite cia bururi makiri ihinda riri kana muthenya wa umuthi ari muthenya wa keri wa maandamano maria makoretwo magitongorio ni ngwataniro ya Azimio na mutongoria mugethaniro Raila Odinga maya na mangi maingi uko kinyitanira nani Njoroge wa Kimani. Na tukiambiriria ni ati Mirurungano ni ambiririe icigo itiganite guku bururi-ini na guku mucii wa Nairobi gicigo-ini kia ubunge gia Kibra. Mirurungano ni ambitie kuria nyanake no miakirakia na gukorwo igithukagia indo cia andiki a mohoro na riu ndira tuthamire mwena ucio tunyitane na mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u niguo tumenyithie ni mariku marathie na mbere mwena ucio na kana hi maabitha a borithi mari mwena ucio kuhitana na nyanake ici. Mwaura iko ni urajigua? Mwaura agikorwo ni urajigua no tutaririe maundu maikarite atia mwena wa Kibira ni tugukoretwo tuona miaki irakio barabara-ini no tutinona maabitha a borithi kwa ihinda hihi maundu maikarite atia ndagika ino turaria nawe? Ni Mirurungano iria rathie na mbere na hau kabere andiki a mohoro ni makorwo matharikirwo ni nyanake mwena wa Kibira iria ciakorwo ciathukangia ngari imwe cia andiki a mohoro na ningi kumatunya thimu na kumatunya kamera ciao. Ndira twambe twehere mwena wa Kibira tugucoka kuu twethane na mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u kwa ihinda riri ndirenda ngutware mwena wa Mathare na kuo tuone kwa ihinda riri maundu maikarite atia na ungirora thiini wa television yaku ici ni nyanake iria iri mwena wa Mathare nacio ikigeria guikia mahiga. Uririkane munene wa borithi Japhet Koome muthenya wa ira ni arakorirwo akiuga ati gutire andu megwitikirio gukorwo magika mirurungano eno na arauga ona kuu matura-ini nikuo maabitha a borithi megukorwo magikiyumiria niguo kuhitana na nyanake ici. Ni urakiona maabitha a borithi ni mekinyitie mwena wa Mathare niguo gutigirira maundu ni magirira na ni urakiona o toria kurakirirwo muthenya wa ira andu matigaumire na matharaita mao no akiona na kesho mari na mahiga na ni umwe wa maundu maria Japhet Koome arakikorirwo akiuga utegwitikirio kuhanika. Ni mahiga makoretwo makihuthika guthukangia indo cia muingi ngari undu umwe na biashara ona kuguraria andu.
na mwiroreri mwende tugacunga muhera ni undu wa mbica icio ni mbica citari na riri mwega no ni tondu ni mirurungano irathie na turakurehera maundu maya imwe kwa imwe kuma mwena wa kuria Mathare. Kuu ni Mathare rere riu gucokie imwe kwa imwe tugerie kana tukunyitanira na mwandiki witu Mwaura wa Ndungu uria nake uri mwena wa Kibira na kuo tuone maundu maikarite ate na tutaririe maundu mwena wa Kibira mahana ate. Mwaura riu eko ni urajigua no tutaririe maundu marathiete na mbere mwena wa Kibira. Atongoria ni meyumiritie mwena ucio agwatanira Azimio na maafitha borithi nao ni mekinyitie. Nĩ ngatho Njoroge wa Kimani taguo wakorwo gĩtarĩria nĩ matũhũrĩte kambĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra harĩa tũrĩ thaa ici nĩ kĩharo-inĩ kĩa DC maingĩrĩro ma Kibra na ndagĩka ta 20 ũguo nĩ tũgũthiĩte nginyagia mwena wa Olympic gũkũ thĩinĩ wa Kibra no kwa mũtino andĩki a mohoro makorwo magĩtharĩkĩrwo na imwe cia ngari ciao ciakorwo ikiũraga ngũ icio o ũndũ ũmwe na kamera ciao nĩ gwata thimũ na ũmwe witũ akorwo agĩtharĩkĩrwo no ndanakorwo ikigurara muno uguo ni kuga riu nyanake iria cikwiyungite ikundi ciona borithi matirakorwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ ta ũrĩa kwarĩ Jumatatũ ya kiumia gĩthiru riu cirikire gutharikira andiki a mohoro hi makigeria gukorwo magigicũgĩra borithi nĩguo makorwo magĩkĩrũgamia ikundi iria makoretwo magĩthiĩ na mbere kwĩyũmba na ndiramenyithio kwa ndagĩka ĩno ona nĩ maumũrũrũkĩte na tũhiũ ũndũ ũmwe na mabanga makigeria gũteng'eria andiki a mohoro nĩguo makorwo magĩkĩoya indo ciao no kwa mũnyaka twakorwo tũgĩkiuma gĩcigo-inĩ kĩu na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio nĩ atĩ riu no mataĩri maingĩ makĩtio barabara-inĩ nyanake ici ikĩgeria gũkorwo ikĩgucĩrĩria borithi gũka kũhoria mĩaki ĩno nĩguo makorwo magĩkĩmaikĩria mahiga no kwa ndagĩka ĩno riu nĩ ta ũkora wambĩrĩirie nĩ nyanake ici iria ciethaĩte na mabanga na indo ingĩ njũru ciratharĩkĩra mũndũ ũrĩa ciacemania nake na makĩria andĩki a mohoro na mirurungano ĩno ĩgakĩoneka hihi ta ĩgĩcenjetie mũrũgamo ũrĩa hihi ũrakĩheanĩtwo wayo na ũririkane mirurungano ĩno ndinakorwo gĩtĩkĩrio nĩ borithi ĩndĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa Kibra kĩrĩa Raila Odinga akinyitagwo mbaru na njĩra nene nĩ kĩronania kĩna bata wa gũkorwo gĩgĩtwarithia mirurungano ĩno na mbere no kwambĩrĩria rũcinĩ rwa thinacara matindao makĩũmba ikundi magĩakagia mataĩri no ndirona mũborithi ona ũmwe agĩkorwo gĩkĩingĩra gĩcigo gĩkĩ na arĩa makĩingĩrĩte maraingĩra na ngari magacoka makauma ũguo nĩ kuga nyanake ici itirĩ na gĩtũmi gũkorwo hihi magĩkĩng'ethanĩra na borithi ta ũrĩa twakĩonire mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia gĩthiru nĩ amu haha thutha wakwa nĩho harĩ na nyambo ĩrĩa mekĩrĩte na harĩa matharĩkanagĩra na borithi no borithi tũramona o gũkũ mĩkĩra-inĩ ya barabara ya Ngong Road ĩndĩ kwa ndagĩka ĩno gĩcigo gĩkĩ gĩa Kibra kũingĩra thaa ici nĩ ũgwati na ta ũrĩa ũrakĩona thutha wakwa ona nyanake ici haha nĩ maragĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩra ene ngari ĩrĩa maraingĩra matige kũingĩra nĩ amu rĩu mirurungano icenjetie na gũtuĩka rĩu tarĩ tharĩko kũrĩ mũingĩ o ũndũ ũmwe na andĩki a mohoro kwa ndagĩka ĩno ndigwĩciria he mwandĩki wa mohoro hiũ ũngĩkorwo atigĩtwo gĩikaro-inĩ kĩu nĩ amu nĩ twakorwo tũgĩkiuma thutha wa ũmwe witũ gũkorwo agĩtharĩkĩrwo na kamera icio ciakorwo igĩgĩthiĩ o ũndũ ũmwe na thimũ ririkana Raila Odinga ndakĩrĩ araria ũhoro wĩgiĩ mirurungano ĩno na tũtirakĩmenya kũrĩa arĩ nĩ tũkũmenyithĩtio hiya gũkorwo arĩ gwake Karen na nĩkuo tũkwerekera thutha ũyũ no tũtirĩ tũraguũkĩrwo kaimana kana nĩ kuo arĩ na ũririkane borithi nĩ maraugĩte mũndũ gũcemanio nake arĩ na indo cirathararia thayũ wa mũingĩ ũgwata mahiga Inspector General borithi Japheth Koome mũthenya wa ira nĩ araugire aya othe megũkuo ta ekinaĩ no nĩ megũkorwo magĩkĩnyitwo na oho arakiuga ona atongoria arĩa makoragwo magĩtongoria arũrũngani arĩa makoragwo magĩthararia thayũ wa mũingĩ gũtirĩ ũkwĩrica koguo mirurungano ya mũthĩ nĩ irakĩonania hihi ta ũrugarĩ wa wagagu ũkĩrĩ igũrũ mũgarũ na ũrĩa twakĩonire Jumatatũ no tũgakĩhoka hihi thayũ nĩ ũgĩcokereria no kwa ndagĩka ĩno taguo ndakũmenyithia gĩcigo gĩa Kibra kwa ndagĩka ĩno nĩ ũgwati kũrĩ hihi mũndũ ũraikĩingĩra na mũndũ mũgeni no nĩ tũrakĩhoka hihi borithi megũkorwo magĩkĩgeria hihi gũkĩrũgamia tharĩkĩra icio ciratabanio nĩ nyanake icio Njoroge ngomba gũcokia studio no kuma haha tũkwerekera imwe kwa imwe nginyagia Karen ũkĩona kana hihi mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akĩrĩ mwena ũcio gũcokia studio Ndungu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe ndagĩka itarĩ kũraya nĩguo gĩtũtarĩrie mangĩ marĩa megũkorwo makunũkĩte mwena ũcio mũthikĩrĩria mwende na mwĩroreri mwende nĩ wakĩona kũrĩa mwena wa Kibira maũndũ marũgamĩte ceni nĩ ũndũ wa nyanake iria iragĩthiĩ na mbere na gũgĩtharĩkĩra andũ matiganĩte na gwakia mĩaki barabara-inĩ marĩ na mwĩhoko wa kũgucĩrĩria maabitha a borithi nĩguo makĩambĩrĩrie gũikanĩria mahiga nao kuma mwena wa Kibira twĩngĩre nginya gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi twethane na mwandĩki witũ
Maura wa Gunya atutaririe na kuo gatagati ka mucii wa Nairobi ugitiri uhana atia na ningi wonjoria onatwarithio atia na mbere eko ni urajigua Maura wa Gunya no tutaririe hihi maundu maikarite atia gatagati ka mucii wa Nairobi. Thengi muno Njoroge wa Kimani na otogwa ekoro kigane ati tugithiite na mbere uko tukirumanira na thiko ya keri ya mirurungano iria getitio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya kuria muthenya wa umuthi turagithie na mbere uko tukirumanira na mirurungano eno iria gugitanyitwo guko ikiambiriirie gukorwo ikihaneka guko gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi no nginyagia ndagika eno guo turakiria nawe Njoroge ni urakiona nginyagia haria ndikirugamite ndagika eno ndikiri muthiururuko-ini wa igoti karugo ku bururi-ini na thutha wa koguo urakiona yo ni njira area gitagwo ya City Hall area igithiite thiini wa cikaro cia bunge ya bururi kuria ungikorwo no ukiririkana kiumia kihituku haha hatiageikarikaga kumana na mirurungano area yakoretwo igithie na mbere ukiririkana kuma haha niho abunge kiama kia ODM na makiria ngwataniro yothe ya Azimio makorirwo makiambiriria mathaine ma kiroko riria makorirwo makiingira thiini wa nyumba eno ya mishemanio ya KICC na kumagia na hau makikorwo makingethanira na maabitha a borithi aria makorirwo makihuthira riera ria kuruta maithori nigetha kuharagania abunge acio na atongoria acio aria makiumanite thutha na arurungani matiganite aria makiyumiritie na njira nene muno makiria gukorwo makinyita itemi thiini wa mirurungano yakorirwo ikihanika kiumia kihituku no muthenya wa umuthi toguo rakiona ni ati gutire maundu maingi maragikorwo magithie na mbere kwa ndagika eno maabitha a borithi mathiite na mbere gukorwo makititwo na njira nene muno makiria nigetha gutigirira mirurungano eno ndigukorwo ikiingira thiini wa mucii munene wa Nairobi toria magikorirwo magika kiumia kihituku nigetha gutigirira biashara na onjoria aingi matigukorwo magithararirio mawira mao kumana na mirurungano eno no ona gukiri uguo mirurungano eno muthenya wa muthi tutikire turakiona dalili o yothe yayo gukorwo ikiambiriria no ona thengia wao ni tukionete kumana na uria twagiko tugithiuruka thiini wa mucii wa Nairobi mawira maingi kana biashara nyingi ithiite na mbere gukorwo ikiri hinge arikionereria kia uritu uria mirurungano eno ithiite na mbere gukorwo ikiri naguo gukiri onjoria na ahuri biashara guku mucii wa Nairobi kuona nginyagia ndagika eno ahuri biashara aingi ona thengia wa mirurungano eno gukorwo ndikiri irakiambiriria kana gukorwo maundu matikire marakihanika toria gwakihanikire kiumia kihituku biashara nyingi ithiite na mbere gukorwo ikiri hinge nini igire ithatu uguo ni igithiite na mbere gukorwo ikihingurwo mathaine nginyagia ma ndagika eno kumana na uria maundu mathiite na mbere gukorwo makiyumiria guku mucii wa Nairobi ahuri biashara aingi makiona thayo ni urathie na mbere gukorwo gicokereria gutire ndugamano yothe igithiite na mbere gukorwo ikiyumiria noguo amwe ao magicokereria mawira-ini mao na magikorwo makiambiriria kuhingura mawira macio no kwa ndagika eno ndenda nyambe nguonie uria maundu mathiite na mbere gukorwo mahana guku mucii wa Nairobi akorwo muhuri wakwa wa mbica no akorwo agikuonia no ukione uria maabitha a borithi mathiite na mbere gukorwo makigitwo na njira nene nigetha gutigirira gutire mundu ona umwe kana mururungani ona umwe utagitikiritio gukorwo akiingira thiini wa mucii wa Nairobi gukorwo akiingira thiini wa mucii toguo rakiona ngari iyo igithiite uguo ukiri na andu anini makihota gukorwo magikio ngono ndagika nini hituku aingi ao aria twagikorwo tukiona hena andu mekwiyumiritie andu anini megukorwo makiambia kwambiriria kari thogo marakorwo makiambiriria no ona matagithiite muno thogo marakorwo magikio ngono na toguo rakio ukiona ngari iyo magikorwo magikio thiini wa ngari iyo ya borithi na magitwarwo thiini wa ceceni ya borithi uguo rakiona ni maabitha a borithi mathiite na mbere gukorwo makiga thayo iyo ni barabara ya City Hall iria igithiite thiini wa cikaro cia bunge o ndumwe na nyumba ya mishemanio ya KICC aria magithiite na mbere nigetha gutigirira gutire arurungani megukorwo makihuthira njira iyo nigetha gukorwo makiingira mucii munene wa Nairobi na mwena uyu ungi kwa muhuri wakwa mbica no agitwarane nani no ugikorwo ukiona ino nayo ni barabara ya kuma mucii ya kuingira mucii munene wa Nairobi iria kigereire thiini wa bunge ya kaunti ya Nairobi no guo raikorwo ukiona gutire maundu maingi marakorwo magithie na mbere ahuri biashara aria makihotete gukorwo magikinya ni marakiambiriria kuhingura mawira mao Kenya maragithie na mbere na mihango yao ya oro muthenya hatari na muhingo wothe kuona gutire thogo ona imwe ikoretwo ikiyumiria kuginyagia kwa ndagika eno na mwena uyu ungi wakwa umotho ni barabara iria igithiite stage-ini ya ngari cia ukui wa muingi haria mwena wa archive iria ungikiririkana kiumia kihituku ona mwena uyu ndwagiikarika kumana
na namba nene ya arũrũngani arĩa makoretwo makĩyumĩria na kũng'ethanĩra na maabitha a borithi. No toguo ũragĩkorwo ũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ ngũrani mũno makĩria nginyagia ndagĩka ĩno. Tũtikĩũĩ ũrĩa gũgũkahanĩka mathaa-inĩ macio mangĩ, no nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ gũtirĩ maũndũ manene magĩkoretwo makĩyumĩria nginyagia ndagĩka ĩno. Thayũ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩigwo ona okorwo mũciĩ wa Nairobi biacara ithiĩte na mbere gũkorwo ikĩrĩ hinge. Gũtikĩrĩ thogothogo nene tũkĩonete ĩgĩkorwo ĩkĩyumĩria nginyagia kwa ndagĩka ĩno. Ũguo nĩguo tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ, na kumana na ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩthiũrũrũka mũciĩ wa Nairobi Njoroge, no ndĩgĩkũmenyithia atĩ maabitha a borithi ona nĩo maragĩkorwo makĩoneka makĩrĩ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, wĩra wao ũgakĩoneka ũgĩthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩrĩ mũhũthũ, kuona namba nene ya arũrũngani arĩa makĩyumĩrĩtie kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ andũ aingĩ maragĩkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩgetha gũkorwo makĩnyita itemi harĩ mĩrũrũngano ĩno ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩririkana nĩ mũthenya wa kerĩ ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũhĩtũkĩra mũtongoria wa Raila Odinga magĩkoretwo magĩtia mĩrũrũngano ĩno ya mũingĩ nĩgetha gũthingĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka mamwe ma mateta marĩa makoretwo namo, arĩ hamwe na gũkorwo ũkĩhingũrwo kwa mĩtambo ya kamĩtĩ ya IEBC nĩgetha makorwo magĩthũrima ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku gĩagĩtabanirio, makĩhinyĩrĩria atĩ thirikari ya Kenya Kwanza kũhĩtũkĩra President William Ruto nĩ mathogire mĩtambo ĩno na magĩkorwo makĩiya ũhotani wa Raila Odinga thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Igũrũ rĩguo Azimio nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩhinyĩrĩria thirikari gũkorwo ĩkĩmũrĩka ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩongerereka na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, noguo makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka ũndũ ũyũ ta ũrĩa yakorirwo ĩkĩranĩra hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ yahũthia mĩtũrĩre ya Kenya. No kwa ndagĩka ĩno ũguo noguo maũndũ maragĩthiĩ na mbere gũkĩhanĩka mũciĩ-inĩ wa Nairobi thĩinĩ wa matũra marĩa makĩrigicĩirie, ta ũrĩa twagĩkĩmenyithio nĩ amwe andĩki aitũ a mohoro arĩa tũkĩnyitanĩire nao, nĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ yambĩrĩirie kũhanĩka thĩinĩ wa icigo imwe iria irigicĩirie kana matũra marĩa marigicĩirie taũni ĩno ya Nairobi. No tũgagĩtanya ta ũrĩa gwakĩhanĩkire kiumia kĩhĩtũku, maabitha a borithi megũgĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩigĩtwo thĩinĩ wa barabara nyingĩ iria cikĩingĩrĩte thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩgetha gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũkorwo ĩkĩhanĩka thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, makiuga ũndũ ũyũ nĩguo gũkorwo arĩ njĩra njega mũno makĩria kũrĩ o gũkorwo nĩ matigĩrĩra indo cia mũingĩ na biacara nyingĩ itigũkorwo igĩthũkangio kumana na arĩa magĩkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno makĩrĩ na itanya rĩa gũthũkangia na kũiya thĩinĩ wa biacara nyingĩ iria ikoragwo ihingũrĩtwo gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Nĩ maũndũ tũgũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra namo Njoroge, ngakũmenyithia atĩ twambĩte hema itũ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka matũra matiganĩte thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe marakorwo makĩyumĩria, nĩ tũgũkũmenyithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũkorwo ũgĩkũhĩtũka we ta mwĩroreri witũ wa Kameme TV. No kwa ndagĩka ĩno ndĩrenda gũcokia studio kũrĩ Njoroge wa Kĩmani, no tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na mĩrũrũngano ĩno thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thengio mũno Moro wa Gunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku njithĩranu, ona ningĩ gũgĩtwĩra atĩ biacara no irathiĩ na mbere no korwo itihingũrĩtwo kwa wĩingĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, no gitĩri naguo nĩ mũgacĩrithie. Tũkiuma Nairobi tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa atongoria a makanitha ma kĩroho nĩ marathiĩ na mbere na gũkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga guothe bũrũri-inĩ, makiuga mĩrũrũngano ĩno kĩrĩa ĩrĩcũngagĩrĩra no hathara nene na wĩitangĩki wa thakame. Rĩrĩa tũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩguo nake akorwo agĩtũtarĩria megiĩ marĩa marathiĩ na mbere na atongoria ya makanitha na kana hihi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwĩna mũrũrũngano wambĩrĩirie. Nĩ ngatho na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũguo kũrokera mũrori wa Kameme TV nyitanĩra na atongoria a makanitha ma Pentecostal kana gĩkundi kĩa atongoria a makanitha gĩtagwo APEC, na marenda gũkorwo makĩarĩrĩria kana makĩrongoreria mũno ũhoro wa maandamano marĩa marahanĩka icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na mbere ya ndeterithĩtie tũkwambĩrĩria na mũhunjia wĩ haha nĩ gũkorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake. Bishop, ũcoke ũtwĩre hihi mũthenya wa ũmũthĩ gĩikaro gĩkĩ kana kĩũngano gĩkĩ mũka kĩa atongoria a makanitha mũrenda gũkorwo mũkĩaddress kĩ? Njĩtagwo Bishop Barnabas Kenyua Mpekedi, nĩ niĩ regional director wa Mount Kenya nũgamĩrĩire county kenda, na atongoria county icio nĩo yothe marũgamĩte haha ũmũthĩ tondũ nĩ tũrenda kũregana na ndeto iria ikoretwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ cia maandamano, tondũ maandamano maya ti mathayũ.
tondu andu aingi marauga ati katiba ni mahete rutha rwa guthie maandamano na riu katiba nayo niete akenya aria angi kioto kiao kia gukorwo magikara na thayo uguo mundu rathukia thayo ucio niwe turokirira na ni turauga tutirenda bururi uyu witu ge na ndeto icio irerwo cia maandamano mundu agetha kuingirira murango wa thutha tondu no mundu umwe wina thina Kenya ngima tondu andu aingi Kenya milioni 50 tutire na thina ithui ni tuiganirite na itua riria andu a Kenya matuire na magithura president wao William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua uguo muthe tumirite ta atongoria Mount Kenya kuga ni tureganite nginya na ndeto cia unji aria maroiga ati kuge na dialogue tondu dialogue icio utiri undu ikoragwo na uguo munene ni tuonete dialogue gatagati ka muthuri ucio wa Azimio na muthuri witu twendete muno wetwa Kibaki ni tuonete dialogue gatagati ka muthuri ucio na president witu turendete akitithio niwe kukiaga opposition yendeyo irari kuo thirikari irari kuo ndira opposition riu ithu turauga utandu wa kirimaini na ni turenda kuwa na tuiguo wega tutire na ndeto icio cia nusu mukate ndeto icio cia handshake ndeto icio cia mundu athuru akarega gwitikira mundu aho akarega gwitikira ni ahotirwo agetha thirikari na njira ya murango wa thutha uguo ni guthukia watho ri twitikitie na ni turahoya andu aitu president witu twendete na munini wake metikire please kurugama na kioto kiria kiri thiini wa katiba ya Kenya nigetha marugame wega na tutire na ndeto icio cia kuigua andu acio amwe marauga atungatiri amwe na ni amwe na no aria mari thirikari no eraitukire iyo yatureire mathina me atwi namo ni tuwigiria githurano gitana thuranwo muthenya umwe mbere bilioni 15 ni ciatwarirwe gore ciatwarirwe tutirenda kwaria maundu macio muno tondu kwina andu aria magirirwo ni guthuthuria iundu ta icio na thaa ici na rio no toigua kuria Githurai na no tuone Kivira journalist aitu magimamo ni matemango aria angi ni matharikirwo ni nyanake cia kuu na matunywo indo nyingi na mundu ucio no aratwira ati mani maandamano mathayo mundu uyu ari aumirite nigetha thuki bururi uyu witu na thuki economy ya Kenya na tutira mwenda na ithuĩ turugame na mana au no ndarikiriria tuge ithuĩ na thirikari ino itongoretio ni Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto mena Rigathi wa Gachagua deputy president uria twendete muno guku gwitu mangi gathi kunyitana na mundu ucio rumaga murungu akoiga ngai witu ni arathuguma akoiga makanitha ma Kristiano ati ni kasumba mundu ucio akauga ati kanitha ni kuhingwo ira nini ithuĩ mangi kanyitana na mundu ucio ithuĩ no turiumira tondu ni mo tumagira tugatamba rori iguru tukera andu aitu horo wa mani uyu tondu ithuĩ twitĩtwo kwaria horo wa ma. Bishop Kanyi kuhiriria haha kana njari ino yo Bishop beu njithi nio marahuthirwo muno thiini wa maandamano maya kana mirurungano-ini ino hihi ndumiriri yaku igikorwo iriki? Ndumiriri yakwa njĩtagwo Reverend George Maina kuma na Nyuki Laikipia na turi haha muthenya wa umuthi tatungatiri APEC na undu uria ndingĩenda kuga ni atiriri anake aria mekuo bururi-ini uyu na aria mekuria Nairobi ni kuhuthirwo murahuthirwo ni undu wa gain ya mundu umwe tu kana andu anini kiria ndingĩmuhoya ni mumenya atiriri anake mwina ru mutigetikere guthukia rucio 5 ni undu wa 300 na ni undu wa kuona ta kuri undu munene muno mureka tigai maundu macio mureka na mucoke micii muthi mukarute mawira na ni undu wa matha Njoroge wa Kimani na mwirori wa Kameme TV ni ndaraniria na mabishop ya Giranto Court Kimendia mwirori wa Kameme TV uria maikorwo makiuga no kumana na county ya Nyeri ni mabishop county itiganite kuria tauni-ini ya Nyeri kuri na mabishop makanitha maria makorwo ni ya Nyeri na muno tukinyitanira na uthutha uyu na tukigwa marakiuga na koguo Njoroge wa Kimani nyambe gucokeria mwaro kwa ihinda riri kuma guku Mathira county-ini ya Nyeri ni njitagwo wa Huangugi nake muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina mwaro no waku studio. Thengio muno wa Huangugi ni undu wa riboti iyo na ni mabeu njithi kaingi nio mahuthagirwo ni ateti na riu kuringana na hunjia cio ni ati mundu ikare kwao ko nduri no ndu wa gwika handu ya kwiyara muhari-ini wa uru. Tugitigana na icio twambe tucenjie gia hanini na tuthie county-ini ya Murang'a na irita njira ya kugiririria ikuo cia ciana iria ciucogagirirwo ni atumia aritu kwaga guthie kliniki riria mari aritu. Thirikari ya county ya Murang'a umuthi ni iraruguria mubango wa gutigirira atumia othe aria mohete nda ni mathie kliniki mategutiriria thibitari-ini ciothe cia muingi county-ini ya Murang'a. Mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi ari mwena ucio na riu reke tunyitanire nake
imwe kwa imwe atutaririe thirikari ya gavana Irungu Kang'ata ni atiereka niguo guthaitira mioyo ya ciana iria itaciaritwo. Wambuye ko ni urajigua Wambuye angikorwo ni urajigua no tutaririe maundu maikarite atia mwena ucio. Aiko ni urajigua ni ngatho Njoroge kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Murang'a no ũthii wa na mbere ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, tũkoretwo tũgĩtangatha maũndũ maingĩ marĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩtabania na mũno marĩa marahutia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wa Kang'ata Care, ũheani wa kandi cia NHIF, no mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha kwaria ũhoro wa atumia aritũ, atumia arĩa mohete nda nĩ tondũ nĩ marũmbũĩtio na njĩra ya mwanya nĩ thirikari ya kaunti. Twina nginya gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irungu Kang'ata nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake hihi mũtambũrũko-inĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. No ndagĩka ĩno ndĩna mũnini wa gavana na nĩwe gũkorwo agĩtũtarĩria nĩ mũbango ũrĩkũ ũyũ mwanyitĩrĩra atumia arĩa aritũ na arĩa mohete nda. Ndĩraigua nĩ mũrĩ maheaga kĩgĩna kĩa mbeca cigana ũna na mũno mũno mwambĩrĩrie mũbango ũyũ nĩgetha mũtangĩre maũndũ mahana atĩa. Thengio Wambui hamarĩtwa nĩ Mbũrũ wa Munania mũnini wa gavana gũkũ kaunti ĩno ya Murang'a, na mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũkinyĩrĩria mũbango ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo twĩta kaunti wa ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie kĩndũ gĩgwĩtwo health policy ya Murang'a nĩ yarĩ na maũndũ maigana ũna marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Wa mbere nĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ ma access health facilities na njĩra ya kũmahe kĩndũ gĩgwĩtwo NHIF. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kũgitĩra atumia aitũ arĩa aritũ na njĩra ya kũmaringĩrĩria nĩgetha mahote gũkaga kiriniki thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ citũ cia thirikari na njĩra ya gũcoka gũtigĩrĩra atĩ nĩ moka meyohora thibitarĩ-inĩ citũ cia thirikari. Na koguo mũbango witũ ũhana nĩ tondũ nĩ tũramenya gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 30% magĩaga ciana thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao, ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩna ũgwati mũnene mũno kũrĩ mũtumia mũciari ona ningĩ kũrĩ mwana. Koguo tũrenda kũringĩrĩria atumia magĩe na ciana thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ citũ, na njĩra ĩmwe ya gwĩka ũguo nĩ kũmacokeria tigiti wao ũrĩa megũkorwo magĩũka thibitarĩ-inĩ. Koguo tũnyitanĩire na CHV arĩa tũtrainĩte, twĩna njĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtambo ya teknolojia, tũkaregister mũtumia mweri-inĩ wa mũgwanja ena nda ya mĩeri mũgwanja, nĩgetha agoka kĩndũ gĩgwĩtwo prenatal, nĩgetha oke kiriniki arorwo kana maũndũ make mothe nĩ mega. Oka eka ũguo tũkamũnengera ciringi 1000 nĩgetha ahote kũgĩa na tigiti wa gũcoka, ona ningĩ agĩa na tigiti wa gũgacoka rĩngĩ mweri wa kana mweri wa 8 agĩũka ningĩ kũrorwo kiriniki ĩyo ĩngĩ ya kerĩ, naho tũgacoka tũkamũhe 1000 nĩgetha mũtumia ũcio ũngĩ agĩũka kwĩhingũra kana agĩũka kuohoka nda ningĩ tũkamũikĩria ciringi 2000 nĩgetha ahote kuona kadaipa kamwe, ahote kuona gacũrũ ka mũthenya ũmwe na ningĩ tigiti ona wa gũcoka mũciĩ. Maũndũ maya nĩ magũtigĩrĩra atĩ gatagatĩ ga atumia arĩa 3 harĩ 10 arĩa meyohagĩra nda mĩciĩ-inĩ, arĩa mohokaga mĩciĩ-inĩ itũ mahote kũgĩra ciana thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ citũ. Ona ningĩ njĩra ĩno nĩ ya kũgeria gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo kĩa kana gĩthomo kĩa ciana kana gĩa kũgĩa ciana tũreta reproductive health nĩ kĩrathomithio atumia aya aritũ thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ citũ. Nĩ ngatho mũno. Reke tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ Frederick Mbũgua akamũria. Mbũgua, we nĩwe ũtũrĩte wĩ ndagĩtarĩ wa atumia kwa makĩria ma mĩaka 20 thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, na hihi no ũkore atumia angĩ nĩ maregire gũthiĩ clinic na nĩ moka makinya thibitarĩ mũndũ nĩ arenda kũgĩa mwana. Nĩ mathĩna marĩkũ macemanagia namo? Nao arĩa magĩra mĩciĩ ciana-rĩ na macoka magĩa mathĩna nĩwe makoraga, hihi nĩ maũndũ marĩkũ magũkoraga? Thengio mũno Wambui, hamarĩtwa nĩ Dr. Mbũgua na nĩ niĩ ngoretwo ndũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a. Koguo nĩ nyonangĩte mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ngoretwo gũkũ, mathĩna marĩa manyitaga atumia arĩa mataroka kliniki cia antenatal, tondũ wĩ bata wa gũka kliniki ya antenatal nĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũtumia na kana kau akuĩte. Mũtumia agĩkorwo ndarĩ na ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akuĩte mwana, kwĩ mathĩna maingĩ mokaga. Wa mbere, mwana no akuĩre nda, na nĩkĩo program ĩno ya gavana witũ tũrenda kuma mweri wa mũgwanja, tondũ nĩ tuonaga ciana nyingĩ nĩ ikuagĩra nda mweri wa mũgwanja na wa 8. Tũrenda atumia aya tũgakorwo tũkĩmacunga mũno ihinda-inĩ rĩu.
Ũndũ ũngĩ wa kerĩ tuonaga nĩ atumia kũgĩa mĩrimũ ĩngĩ ta mũrimũ wa blood pressure. Mũrimũ wa blood pressure nĩ ũragaga atumia mũno na nĩ ũragagĩra ciana nda, na atumia arĩa mekũhota gũka kliniki oro tene nĩ mekũhota kũmenyeka arĩa mena mathĩna ma blood pressure na tũkamambĩrĩria matibabu. Number 3, nĩ tũrona atumia aingĩ mena mũrimũ wa kwaga thakame nĩguo twĩtaga anemia. Anemia nĩ yũragaga ciana na no yũrage mũtumia. Ĩno nĩ mĩrimũ ĩngĩhota kũmenyeka oro tene na ĩhote kũgirĩrĩrio. Kwĩ ndawa atumia aingĩ nĩ moĩ tũciheanaga ciĩtagwo folic acid, na folic acid ĩ maũndũ merĩ. Nĩ ĩteithagia atumia gũthondeka thakame nĩgetha mũndũ o ũrĩa nĩ thengio mũno mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi ũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na andũ a Murang'a nĩ mwakĩigua. Ũndũ wa mbere twambe tuge tũtikaigana na ithuothe kũrĩa kũngĩ nĩ mahiga. Murang'a no igwa nĩ kũgacĩrithia maũndũ ma atumia na ciana, na ningĩ we nawe ũkĩrĩ mwena wa Murang'a ũrĩ mũndũrũme nĩ wakĩigua rĩu maũndũ maku nĩ marore. Twende kazi, tũkwamba gũikĩrio hanini, nĩ ndĩracokerera mangĩ maingĩ, koguo ndũgathiĩ kũraya. Meme TV. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. No menya thina ni umwe. Kandino no amenyerete baithikiri. Wone yagũrĩrwo ngari. Akwambĩrĩria gũcocera. Ĩyo no acocere. Jogo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ. He, akanda gwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mokũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwakia ro. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao, riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Aiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Meme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri mwende ngakũnyita ũgeni rĩngĩ tũthiĩ na mbere na ndurumeni matũra-inĩ tũhungure maũndũ tuonera maikarĩte, no nawe no ũgerere kũrĩa nenda-inĩ citũ mwena wa Kameme TV official ũkorwo ũgĩtũmenyithia harĩa ũrĩ haikarĩte atĩa na kana hihi kwĩna mĩrũrũngano ĩragĩthiĩ kana biacara no ĩrathiĩ na mbere. Tũcenjie ngia tũcoke maũndũ-inĩ megemaine na mĩrũrũngano, tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitane na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki kũrĩa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio nĩ mehĩtĩte no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ona thengia ya mũkana wa borithi. Wanjĩria gĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku, ũtũtarĩrie Naikuru na kuo maũndũ maikarĩte atĩa. Njoroge wa Kimani naguo wagĩkorwo kiuga tũkĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru, na ũguo wagĩkorwo kiuga hau gabere nĩ gũkiuma na gũkĩhana ta gũkiuga gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano, no borithi makiuma cemba na magĩkorwo makĩeherania na andũ aya ithaa ta rĩmwe rĩthiru, no atongoria a mwahũ ũyũ wa Azimio na arĩa ndĩkĩrĩ nao ithaa-inĩ rĩrĩ no marathiĩ mbere kuga no moe gũthing'ĩrĩria ũrĩa itanya rĩao rĩrĩ kana rĩkoretwo atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩkoretwo ĩkĩambatĩra na njĩra nene, hihi itegũkorwo
itegete kahinda hihi tukorwo tukiaria na atongoria na magitwira hihi itanya riao ni ririku tondu Njoroge ona gikionaga uguo ona gikiona biacara no irathie na mbere thiini wa mucii munene wa Naikuru borithi mario cemba na nao maikarite magieterera kuona hihi kana nigukugia na keneni ka mirurungano thiini wa mucii reke hihi tukikorwo tukinyitanira na umwe wa atongoria hana akorwo agitwira hihi kana ni matanyite guthii na mbere na mirurungano kana hihi itua riao ni ririku. Maretwa makwa njitagwo Wangeci wa Kamau na hari undu mwe ndirenda kwira bururi witu wi wothe ni tukumirite turi andu a Azimio tukienda kunyitirira andu aitu na ni undu wa ngarama ya muturire andu a Kenya ti akenu Naikuru ti akenu tondu wa maica maria turathie namo okorwo ni maguta ta riu umuthi rucini ni tuonire nginya biru cia thitima ni cikuongererwo kuma mweri imwe okorwo ni uhoro wa mutu ni rongererwo na muturire ndu uracoka thi na andu a Kenya ti akenu no tukumirite na mururungano wa thayu maandamano matari na indo cia gukua gutire mundu witu wina siraha ithuĩ no kwira Kenya atiriri ithuĩ twina thina na ni tukwenda muturire ucuke thi na tumamenyithia ati bado no turenda gwitia haki itu tondu niturona maundu maitu matire mararorwo gutire tha ici mukenya utari na thina ciana citu itire iracoka thukuru na bado niturona ciana citu cie micii nituraigua ndu ucio utukerete zaidi na nitureka maandamano ma thayu ithuĩ tutire na haro na mundu tutire guthukia biashara koguo andu maikare moya atiriri ithuĩ ni mirurungano ya thayu tuma nayo no tutinakena ni uria thigari matuikiria tear gas nitukumirite na maikia tear gas na nituramenya amwe aitu me thiini no tukururungana na tukururungana marurungano ma thayu reke murata wakwa nake arie hau hangi ni ukorwo kianjia na ritwa riaku no ukorwo gitwira hihi tondu mureritwo ni mutongoria wa mwahu wanyu wa Azimio mugukorwo murirunganaga o muthenya wa Jumatatu ni ukurugama haha o muthenya wa Jumatatu na muthenya wa Juma hihi no mugathie na mbere gukorwo mukirurungana muthenya wa Juma na umuthi tondu borithi makire cemba muno na matiretikiria mundu ona umwe gukorwo akirurungana hihi mugukorwo mukiuga ati horo undu ucio. Mirurungano ni guthie na mbere na kwina maundu maria thirikari yuritio ikinyanirie na wa mbere ni gucokia maisha thi ma mukenya na maundu ma mothe mangihota ku addresswo no gukorwo kwina thayu na andu matie kururungana koguo no twende bururi ukorwo wina thayu no thirikari ikorwo ikiaraniria na ki address maundu maria marenda gukinyanirio ni mukenya wa kawaida koguo turenda kuga maundu macio no muhaka makinya na mururungano o muthi kuringana na kiria ma ni marua maria marahetwo ma ni mo marua maria turandikire borithi kumamenyithia ati ni gukorwo na mururungano na haha hena petition iria ciagiriirwo ni gukorwo igikinyanirio iria turai tunengerane kuria kwa administration na petition iyo iha no mururungano ucio ni urikirie kurugamio ni borithi na koguo maundu ma petition ici no iritigira ciakinyanirio kuringana na uria gukihana na no muhaka ikinyanire na maundu macio marikie kwa ndweso turungirora nginya biashara ungirora ta ndora ni undu wa kwa guthondeka economy ndora ni ikoretwo igithii na iguru muno koguo atangi maundu ma matangi addresswo mirurungano no igukorwo igithii na mbere. Thengio muno hihi Njoroge ni ukunjitikiria ngoro ngiarie na mundu mwe tu na njira nguhi ukorwo kinjira hihi tondu matana manyu maroneka ta matagukinyanira muthenya wa muci muthenya wa umuthi hihi mugukorwo mugitutacokia ikinya ririku tondu muragikorwo mukiuga ni murarite borithi ni mugukorwo mukirurungana. Amaritwa njitagwo Peter Ngece wa Mwaura na mururungano uyu twina marua ona ni mwarikia kuonio marua maria twinamo na murugamano uria twinaguo na thirikari ni wama oguo hindi yothe tukurwirwo ndu wa ma tutigukorwo na guoya onokorwo ni mageria gutuhura na magituikiria tear gas riria tugukirurunganite ria mbere ithuĩ kwi maundu turenda kwira thirikari na tutikonoga ona aramithi turi o guku no ni turenda kwira thirikari atiriri maundu maria turamitia nio matwirire ni ngwenda kuririkania munene wa bururi William Ruto ati we niwe watwirire ati ukirekia kirikaniro ukiigirira metha-ini ni ukahota guthondeka bururi munene wa bururi riria ageririe gukwira hindi yo ari Kenyatta Uhuru Kenyatta akigeria kukwira ati maundu marathio tondu wa mbara iria ciikwo Ukraine ng'aragu iyo koka ni undu wa riua na hindi yo tumite covid-ini ukirega ukiuga ati ng'aragu irehetwo na mathina maria marehetwo bururi marehetwo ni handshake
nĩ thengio mũno. Aya Njoroge no akorwo kĩiguĩra ũkuo nĩguo atongoria a mwaho wa Azimio thĩinĩ wa Naikuru marakorwo makiuga kuma nginya mũthenya wa Aramithi no magĩkorwo makĩrũrũngana, na ũguo wagĩkorwo kiuga nĩ maabitha borithi nĩ megũkĩregeretie gũkorwo magĩikia tear gas thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Naikuru na andũ magĩkorwo magĩthiĩ. Koguo tũgũkorwo tũkĩrĩ cemba nĩgetha tũkĩmenye hihi kana maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV kana gũkĩrĩ ũndũ gũkĩhanĩka thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na makiria muciĩ munene wa Naikuru. Kondo na kĩũria Njoroge wa Kimani reke ngucokerie mwaro rĩakwa nĩ wa Njeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Thengio mũno Njeri wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega, na thaburi ĩyo ĩ hau thutha waku nĩ ĩraheana rũgano. Ũngĩkona thaburi ĩrĩ kũgĩa na mĩgũtha ĩigana ũna harĩa thĩinĩ, ũmenye nĩ ngero ĩrĩa geretwo nĩ mũiko. Tũrĩ o maũndũ-inĩ megemaine na mĩrũrũngano ndĩra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Mathare gũkũ Nairobi. Nĩ tũgũkuonetie mbica cia Mathare kahinda gatarĩ kũraya, na tiuma mbica njega. Rĩu ndĩra tũnyitane na mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Bataru wa Mwangi, ũrĩa nake ũrathiũrũrũka mwena ũcio agĩtũharĩrĩria marĩa marahanĩka, atũtarĩrie hihi kwa ihinda rĩrĩ ngũĩ iria tũkuonete nĩ ithirire. Bataru wa Mwangi agĩkorwo nĩ ũranjigua no tũtarĩrie harĩa ũrĩ nĩ ha na maũndũ maikarĩte atĩa. Bataru. Thengio muno Njoroge wa Kimani ngakwamũkĩra na njĩra njega kuma gũkũ mwena wa Mathare. Na gũkũ nĩ kũrĩa tũgũkuonetie hau kabere mbica cia aikari a gũkũ kana arũrũngani magĩkĩng'ethanĩra na maabitha borithi arĩa makĩhũranaga na maũndũ makĩgiĩ mĩrũrũngano na maũndũ ta macio. Na nĩ kuma na nditimũrano hiũ kũrĩa nginyagia amwe aikari marakĩoneka ta makĩgurarire no matiragĩte hinya wa gũgĩkorwo makĩrũrũngana. Ndũgamano ĩrĩa yuma kuo nĩ aikari kana arũrũngani makĩgeria gũikĩria maabitha borithi mahiga, na maabitha borithi magagĩcokia na rĩera rĩa kũruta maithori kana tear gas. Na ũngĩrora thutha wakwa no wone maũndũ nĩ mamba kũhorera na maabitha borithi marĩ o gũkũ na magietereire kwa ihinda rĩrĩ mahota gũkorwo magĩtindĩkĩrĩria arũrũngani kana aikari a gũkũ thĩinĩ wa manyũmba mao kana thĩinĩ wa icagi cia gũkũ, no magĩikarĩte marĩ cemba tondũ kũrathio tarĩ mũthako wa gũgĩthiũrũrũkania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, magatindĩkĩrĩria aikari magathiĩ makehitha, magagĩcoka makĩrĩ batoni na mahiga nyuguto, nao magĩcoka magĩkorwo magĩkĩng'ethanĩra na maabitha borithi. Na maabitha borithi arĩa makĩrĩ gũkũ nĩ magĩthaĩte na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ ndagĩka o yothe ndũramenya kũrĩa mahiga mauma, ndũramenya mauma mwena ũyũ kana nĩ mwena ũyũ ũngĩ. Koguo ona ithuĩ andĩki a mohoro no tũragĩikara tũgĩrĩ cemba na tũkĩikarĩte handũ tũgĩkorwo tũkĩgitĩrĩte. No ũngĩrora mbica ĩrĩa ĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ, aikari nĩ mahota gũtindĩkĩrĩrio hanini na nĩ ngasi ya kũruta maithori kana tear gas ĩrĩa rakĩoneka kwa ũingĩ kĩrĩ gũkũ. Na maabitha borithi ndagĩka ta 10 kana 15 thiru nĩ makorwo makĩongererwo namba yao ya arĩa makiuma gũkũ, tondũ arĩa makiuma gũkũ makĩambĩrĩirie mĩng'ethanĩro ĩno na arũrũngani kana na aikari a gũkũ o ta mathaa merĩ ũguo mathiru. Koguo nĩ makorwo makĩongererwo maabitha angĩ tondũ gũtirakĩmenya kana hihi mĩrũrũngano no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ nginyagia ndagĩka ĩrĩkũ kana ĩgũkĩoya ihinda rĩkĩigana atĩa. Nginyagia ndagĩka ĩno arĩa mararũrũngana marakiuga atĩ metereire nginyagia rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ũragĩtongoria ũrĩa ũgĩũkĩte na uge kana rĩtana kũrĩa aikari makorwo makiumĩra nĩgetha makorwo magĩtetera kĩhoto kĩao kĩa ngarama hũthũ ya mũtũrĩre. Koguo magietereire o Raila Odinga agĩkorwo agĩkĩmarĩria kana agĩkorwo akiumĩra nao anyitanĩre nao nĩgetha akorwo akĩmatarĩria akĩmatongoria thĩinĩ wa kũrũrũngana na thĩinĩ wa kwĩyaria, tondũ marakiuga nĩ kĩhoto kĩao gũkorwo magĩkĩyaria. Nĩgetha rĩrĩa ikoretwo kuo nĩ kumana na maabitha borithi gwĩtũkĩra Inspector General wa borithi Japhet Koome gũgĩkiuga atĩ mĩrũrũngano ĩno ndĩagĩrĩire na nĩ mũgarũ wa watho. Nao magakiuga kũringana na gatiba nĩ magĩtĩkĩrĩtio gũkorwo makĩrũrũngana, metĩkĩrĩtio gũkorwo makiumĩra mabarabara-inĩ na kũrĩa kũngĩ magĩkĩheane woni wao igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya. Koguo kiuma mĩaki haha mahinda kana ndagĩka nini hĩtũku, tondũ rĩrĩa tũkiuma haha maabitha borithi nĩ magũkĩhanĩte ta macoka na thutha hanini wakamũira makĩongererwo maabitha angĩ, no ndagĩka ĩno marakĩoneka gũgĩkorwo magĩcokete na hinya mwerũ. Tũkĩona hihi kana nĩ makũhota kũhoreria ũndũ ũyũ kana ũndũ ũyũ no gũgĩthiĩ na mbere. Koguo tũrathiĩ na mbere na tũkĩroraga harĩa tũrũgamĩte thaa ici nĩ harĩa hakĩũĩkaine ta Mathare namba 10 kana namba 10, na haha nĩ haroneka nĩ andũ makĩbangĩte o wega. Ndagĩka o yothe nĩ tear gas, ndagĩka o yothe nĩ mahiga, no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩtigĩrĩra atĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ akĩnyita ndũmĩrĩri ici o ũrĩa cirathiĩ cikĩgerega. Koguo tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ũndũ ũyũ, na kwa ihinda rĩrĩ tũrageria gũkorwo tũgĩthiĩ tũkuhĩrĩirie harĩa aikari aya marĩ, na o ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie noguo nao
maabitha borithi marakigeria gugikorwo magicokia ugiteri kana magigicokia normalcy kana uria gukiagirie ni gugikorwo no kindu kimwe marethemana nakio ni kindu gigitagwo na kindu gikioikaine ta mahiga maria maragikio ni arurungani aya aria matarakioneka gukorwo na itanya o riothe ria gukorwo murugamo wao wate no ginya gukorwo gugikirehwo ugiteri kana gukirehwo thayo thiine wa gicigo giki guku undu ungi twakorwo tukiona ni ati arutwo a thukuru ni makorwo na thina umwe arutwo a thukuru ni makorwo na thina wate amwe ao makorwo marekererio mathukuru-ini na ungirora ta thukuru ria ugikuhaniriirie na kambi ya jeshi iria kiri haha ikiwitagwo Moi Airbase arutwo magikorwo magigiteithirio ni maabitha borithi gugikorwo magikira gukorwo magikieherera ngahiha ici no amwe ao marugamite o mikira-ini ya bara magikigeria kuona kana hihi ni magugikorwo magigiteithika na Jokie mwaro kurwe Njoroge wa Kimani no tuguthie na mbere tukiroraga kana tukimenyaga makiria iguru rigie uria guko mathara guikara no ugicuthiriria mbica iria ikiririe raine no mbica cia maabitha borithi makigeria gugicokia thayo thiine wa gicigo giki. Thengio muno Bataru wa Mwangi na ona mugitumenyithagia maria maragithie na mbere makihanikaga ni wega kwigita uririkane ona Goliatho arundirwo na ihiga tariu tugitigana na icio tuthamire mwena wa Kirinyaga na ni atiritana ni reikitio kuri a Kenya kunyita itemi hari guteithia andu aria matehotete matura-ini na makiria andu aria akuru na aria matiganeirio umuthe gikundi kia iritu andikia mohoro county-ini ya Kirinyaga ni macerete mucii-ini wa andu akuru wa Thagana gutwara uteithio wao na rutunyitane na mwandiki witu mundu gwitwo Wainaina wa Kiaria county-ini ya Kirinyaga atumenyithie maria marathie na mbere mwena ucio. Wainaina angikorwo ni uranjigua no tutaririe maundu maria marathie na mbere mwena ucio ni mariku? Mwandiki witu Wainaina wa Kiaria niwe ndirageria kana ni tukunyitanira nake niguo tumenye maundu uria maikarite mwena wa Kirinyaga mucii-ini wa andu akuru kuria mwena wa Thagana ni andikia mohoro airitu mathiete guheana uteithio wao. Wikorwo andu othe guku bũrũri-inĩ magikimenyerera makiria andu aria matehotete thiini wa matura na aya ni andu aria kuna kahinda tugikiri mwena wa Thagana guku ni mucii-ini wa andu aria akuru kicigire tondu ni andikia mohoro iki ni gikundi kia mohoro airitu aria magigicerete mwena uyu wikorwo magikiana uteithio wao tuko tukirania na njira ya igugitwira ni wa mahinda ni kitumite magicere mwena uyu niguo tuikorwo twikire na sistagi tuhe mathina maria maikoretwo namo hihi ukithina marita maku na njira ya igugitutaririe gitumi kenye gukorwo mugicera mwena uyu. Ni njitagwo Wangishuga wa Ng'ondu ndi muikariri giti wa Kirinyaga Media Queens ni gikundi kia andiki a mohoro muno muno aria twitaga female journalist aria mokanite hamwe nigetha gukorwo magikuria maundu mamwe na mamwe arafu kuheana giving back to society na muthenya wa umuthi nitugukite guku St Mark Home for the Aged guka kumacerera tukanirira nao na nitwakorwo tukirumanira keki nitwakorwo tukimenya mathina maria mageragira na undu uria tucungiriirie guka guku ni uthithio the call of duty tondu mahinda maria maingi niria anyiti itemi auga ati community ikio no kuri andu akuru so ona ithu turi a part of the community tuona it's also good to extend a hand of kindness nigetha tumarehera indo na twamarehera indo ta mutu ni twamarehera indo ta mathafuni twamarehera maguta ma salad oro ndumwe na indo ingĩ nyingĩ mũno koguo nĩ tũcoketie ngatho na twanyitwo ũgeni and ũndũ ũyũ no gũthiĩ na mbere na reke kũringana na mathĩna marĩa rĩngĩ wangĩcimwo kwa mũgĩkĩona nĩ mwakĩranĩra na atumia mwakĩigua aingĩ a gwĩtigana magĩtigana nĩ andũ marakĩrehwo gũkũ rĩngĩ we wĩta mbeũ njĩthĩ ũgĩkorwo ũgĩkĩarĩtana rĩngĩ kũrĩ andũ angĩ kũrĩa matũũra-inĩ mũno mũno ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ andũ gũthiĩ urbanization kana gũthamĩra mataũni-inĩ ũkoneka atĩ aciari nĩ tũmatiganagĩria mũno thĩinĩ wa matũũra-inĩ na kuma na ũndũ ũcio rĩu gĩthĩnĩka ũkona atĩ andũ ta acio mangĩaga kwĩhota rĩmwe makaenda kana tũraruta wĩra nakĩo reke let us take our time gũthiĩ tũkonaga aciari tũkamatwarĩra wakorwo nĩ ta maguta magacukari ũguo magakena tũgakorwo twĩ hamwe nao tondũ hĩndĩ ĩrĩa
kinyaga mahinda nginyagia mundu aciari amwe magithie ukona ati mundu ucio ni araikara ndinayo tondu ndatugirie maitu wao so ni wega tumenyagiriria aciari tu. Pengine ndio mahinda moja tegeleo kwa na sisi labda sisi tungekaribia tu hapa kwa haraka sana. Labda sijui hapa na sasa hivi idadi ya wazazi ambao mnao hapa na labda challenges zimekuwa zipi? My name is Sister Muslim from India. The challenges we have a financial problem and the daily taking care of mamas. There are many challenges. We don't have the washing machine. At the present, we are washing with the hand, and the electricity bill is high, and the heating solar and the solar lightning. The problem of electricity because of that, then some remedies are treatment. They are taking daily treatment. More of them are taking 1 year or other. And mostly they have the hypertension, diabetes, epilepsy, and most of them is mental disorders. So they are taking every day the treatment in one daily or twice, thrice daily. So the other things we are facing the daily activities. We have some only few workers we are employed because of the. Then we have 42 mamas. This employers is not clear. Thengio muno wainaina wa Kiarie na mwiroreri ngacunga muhera ni undu wa mugambo ucio ukorote ukinyira na njira iria yagiriire. Tukiuma kaunti-ini ya Kirinyaga tuthie kaunti-ini ya Laikipia kuria atongoria a makanitha ni mathiete na mbere na gukumithia mirurungano ire ratwarithio na mbere ni ngwataniro ya Azimio. Ona kuri uguo atongoria maugite ona thengia wa gukorwo Raila Odinga na arumiriri ake mari na kihoto gia guthingiriria thirikari kuguithia ngarama ya muturire, njira iria marahuthira ni mugaru na watho na magire guthingata watho, ona ningi gwithema na maundu mangithukangio indo cia muingi ona kana mioyo ya andu. Tunyitane na mwandiki witu Francis Wawirari kaunti-ini ya Laikipia niguo tumenyithie nake maundu maikarite ate na hihi atongoria acio marauga ate na hinya Ruru tauni kwina mirurungano kana mwena wa Karau. Kira wega emokwa emakuma goko Nyahururu goko ari kaunti-ini ya Laikipia no togu agikorwo gitaria ni ate muthenya wa omothe na hindi mirurungano igithiete na mbere na kuhanika kundu gutiganite goko bururi-ini. Ndeto eno goko Laikipia kana mbica iria ingicorera mwiroreri wa Kameme TV ni ati mwena uyu gutikiri na mirurungano ro yothe iragithie na mbere na ningi nginyagia kaunti-ini ya Nyandarua ndigwite kuri na undu oro wothe uragithie na mbere goko kaunti-ini ino ya Nyandarua na hamwe na Laikipia ne kuga ati andu no maragithi na mbere na biathara ciao o ta mutugo. No thiini wa ndeto-ini no atongoria a ndini kana a makanitha matiganite makoretwo magiikia mohua kana miario tiganite makienda ati thirikari ya William Ruto ikorwo ikiaraniria na mwena wa mung'ethaniro niguo korwo magietha thayu wa bururi. Ndire tukorwo tukinyitana nao hihi makorwo magitutariria ndeto eno makiria wambi na ritwo utwire wi wa kanitha iriku hihi ucokio tutariria murendekithia ati. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV kwa maritwa makwa njitagwo Bishop Simon Kero na ndungataga na kiungano gia Kenya Assemblies of God guku gicigo kia Nyahururu na Laikipia na muthenya wa muthe twambe tucokie ngatho tondu kuria turi andu matinoimira guthie mirurungano-ini na kwoguo ni twakena na tondu tumahoeire na tukahoya muno mathie na mbere na kuiga thayu tondu kiria turabatara muno ona korwo oria wothe kohana ni ati ni turahoya kugie na thayu tondu tumenyaga bururi ukuraga riria gwi thayu riria kwi bara na riria andu maracira andu matithiaga na mbere. Kwoguo ndu ucio ni mbere twamba tucokie ngatho ni tondu wa andu a Nyandarua Laikipia ria maigite wega na gugakorwo kuri thayu. Undu ungi wa bata muno ingiuga ni ati tore tungiuga turandikithia ni njui ni mapio mundu wothe ona katiba ni itikiritie mundu agie na haki ya gutetera demokrasi yake no kiria ingiuga ni atiriri kwoguo to wega ningi mundu ahinyiririo akuire hau ni urahinyiririo no ni wega kugia na gacira karia kega ga gutetera na gukinyia mathina maku na maithori maku na ruo rwaku gukira ringi kugera na kuu tugithukagia indo cia andu kana guthie kugiria andu aria meguthia biashara mage kuruta uguo ni undu wa bata muno no ri ungi ni atiriri ona aria no makuhiriirie na kuu rugongo muno tondu mutungatiri akoragwo kuria grassroots ni twi ruo ni twi mathina maria maragerera aria twitaga hasora
gũkũ rungu na tũramenya mena ruo rũingĩ mũno mena umwe marararĩra arĩa angĩ gũtindĩra koguo no tuge atĩ onayo thirikari Ngai amĩteithie nĩgetha ĩkinyie ciĩranĩro iria meranĩire na makiuga nĩ makaririkana ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ mũno nĩgetha ndagakue ariganĩre ihinda ta rĩrĩ nawe nĩ arutire wĩra wake na agĩka ena kĩroto atĩ wona twamũringia mwena ũcio nĩ kũrĩ maũndũ makagĩra so mihoya rĩakwa nĩ atĩ na arĩa makuĩrĩirie na kũu kũrĩ mũnene no makamwĩra kĩrĩa kĩrathiĩ kũrĩa grassroot matigakire na nĩgetha tũcarie gacĩra kega ga kũrehe suluhisho ya maũndũ maya. Thengio makiria mwiroreri wa Kameme TV ona tutigũkorwo tukiongerera nĩ wagĩkaigua Bishop Kieru nĩ agĩkorwo agĩtaria ndeto ĩyo wega makiria na nĩ ũndũ wa mahinda nĩgetha tũkorwo tũgĩthiũrũrũka kaunti iria ingĩ reke nyambe njoke mwarokĩrwe mwena wa studio ũkĩmenyaga atĩ gũkũ Nyahururu kana thĩinĩ wa Laikipia na Nyandarua maũndũ maragĩthiĩ na mbere o ta mũtugo kũrĩ we studio. Thengio muno Francis wa wĩra ũrĩ mwena wa Nyahururu auga Laikipia na Nyandarua maũndũ marathiĩ na mbere ta mũtugo tukomba gũthũmũrwo hanini mwĩroreri mwende gĩcokereria ngũka na mohoro gĩtau gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ hau nĩho tũgũtirihĩra Ndurumeni Matura-INI njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively, from tracking and reporting to providing resources. Schools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.